Kurumirira wagagu uria urehetwo ni mututhuko wa murimu wa Ebola mabũrũri tũrigainie ta Uganda na DRC, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tongoretio ni Aden Duale ni yanĩrĩire matacukia mayo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Duale akiuga gũkinyĩria rĩu hatirĩ mũndũ no mũnyitikanĩte na mũrimũ ũyũ na thirikari ĩrĩcemba kũng'ethanĩra naguo. The country remains at elevated risk of importation in terms of response. The government has significantly, and also MOH has significantly intensified national preparedness and response measures in order to safeguard public health. At the onset, I want to reassure all Kenyans that as of 21st May 2026, Kenya has not reported any confirmed case of Ebola virus disease. Akiaria na andĩki a mohoro nyũmba-inĩ ya Afya House gũkũ Nairobi, Duale nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, akiuga thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku andũ 2,965 nĩ mathimĩtwo mũrimũ ũyũ, arĩa nĩ thĩinĩ wa agendi 42,447 arĩa marĩkĩtie gũthimwo mũrimũ ũyũ matanaingĩra bũrũri-inĩ. On 21st of May 2026, a cumulative 42,447 travelers had undergone screening. This includes 2,965 travelers who were screened within the last 24 hours alone. Duale augĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ gĩkundi kĩa abithaa a ũgima wa mwĩrĩ hamwe na nyũmba cia mwanya cia gũtangĩkĩra andũ arĩa mangĩkorwo makĩonania ndariri cia mũrimũ ũyũ, iria nĩ hamwe na kũrĩo nĩ mũcwe, gũkorwo na rugarĩ mũingĩ mwĩrĩ-inĩ, kũrĩo nĩ marũngo, kũnogerera, gũtahĩka hamwe na kũharwo. If they, for example, develop symptoms such as fever, severe weakness or fatigue, headache and muscle pain, vomiting or diarrhea, stomach pain or unexplained bleeding or bruising in severe cases, particularly following recent travel to affected areas in eastern and northeastern DRC and areas bordering western Uganda. Oho minister ũyũ nĩ atarĩirie atĩ nĩ mamũrĩkĩte kaunti 22 iria atanagweta na iria augĩte nĩcio ingĩkorwo gwati-inĩ makĩria, akĩhoya a Kenya gũikara cemba na gwĩthema gũthiĩ gũcerera mabũrũri marĩa marĩkĩtie kwandĩkithia mũrimũ ũyũ. The minister has also identified 22 high-risk counties. We have placed 118 rapid response personnel on standby, and we have sensitized over 880 national and county healthcare workers on Ebola preparedness and response. Muthia Duale nĩ orĩtie a Kenya gũtigana kwaga gũthikĩrĩria ndeto cia mũhuhu iria irahunjio nenda-inĩ ikonainie na mũrimũ ũyũ, akiuga ministry yake nĩ ĩharĩirie gũkanĩrĩra ndeto cia mũthemba ũyũ ingĩkeyumĩria. Members of the public are urged to refrain from spreading unverified information that may cause unnecessary panic. The ministry will continue closely monitoring the situation and keeping the public informed as developments emerge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.